Terera Kameme TV. Tugakena muno makiria niwe gwitikira kunyitanira na ithuĩ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mohoro Matuuraini tuka niguo tukumenyithie maria matinda makihanika muthenya wa ũmũthĩ. Ngikunyita ũgeni arĩ gatatũ ga kiumia tarĩki nĩ 6 mweri ni wa Gatumu. Reke twambe tumũrĩke mamwe ma maria marĩ mohoro-inĩ maitũ hwainĩ ũyũ nĩ tũgũcokereria tũgũtambũrũkĩrie. Matemo ma mohoro Matuuraini. The circumstances under which the printing of the exams was transferred from the UK to Mombasa Road must be investigated. Kanjũ ya igeranio NEC gũtetera maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE kia mwaka ũyũ kiuga marĩ na waragania gũkũnake mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga akienda ũthuthuria wĩgiĩ ũheani wa kandarathi cia ũcabithia wa maratathi ma igeranio ũtabanio. Minista wa kĩgĩna Profesa Njũgũna Ndung'u kũria mbunge magĩe na wetereri wa kĩgĩna kĩa NGCDF akiuga kwa ihinda rĩrĩ thirikari ndĩrĩ na mbeca cia kũmahe. Na ene nyũmba itũũra-inĩ rĩa Obaba hakuhĩ na taũni ya Thika gũtara hathara thutha wa nyũmba ciao kũmomorwo kũrũmĩrĩra gũtirihwo gwa cira ũrĩa ũkoretwo igoti-inĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 20. Gĩkũnyita ũgeni niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a twĩna Nyambura wa Mũca mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ nĩ thiĩte na mbere gũtetera maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE ma mwaka ũyũ ĩkĩeherania na thĩna wa kĩmĩtambo ũrĩa wagũmĩire ahũthĩri a ndũmĩrĩri nguhĩ kũrora maumĩrĩra ma arutwo, kiugo ũyũ warĩ thĩna kuma kũrĩ kambuni cia ũkinyanĩria. Maya mokĩte rĩrĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga arenda ũthuthuria ũkoniĩ ũheani wa kandarathi ya ũcabithia wa maratathi ma igeranio tabanio, akiuga thirikari nĩyo ĩbatiĩ gũkua mũrigo wa gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire maumĩrĩra ma igeranio cia mwaka ũyũ. Mateta makoniĩ maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE mwaka ũyũ no mathiĩte na mbere kwĩyumĩria. Rĩu mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga akiuga ngucanio cia ũheani wa kandarathi cia ũcabithia wa maratathi ma igeranio nĩcio icũngĩrĩirie mahĩtia marĩa meyumĩrĩtie. Today disclose that the mess in KCPE started as a tender war pitting various senior officials in the Ministry of Education. Odinga augĩte kandarathi ya ũcabithia wa maratathi ma igeranio yatunyũkithirio kambuni ĩmwe kuma bũrũri wa Ngeretha ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcabithia maratathi maya na ĩkĩheo kambuni ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ hatarĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara. Government was advised that the Mombasa Road based company did not have the capacity to print the exams and also ensure its security and integrity, especially on such a short notice. Gũtukana kwa marks cia arutwo thĩinĩ wa ndũmĩrĩri cia thimũ na arutwo thukuru-inĩ imwe kũhanania marks no gatagatĩ ka maũndũ marĩa Odinga augĩte marabatara gũthuthurio nĩguo Akenya kũmenya ũma wa nĩkĩ kĩarĩire kĩngĩ. Kenyans must be told how the integrity of the exams was secured during the transfer from the UK to Mombasa Road and later to another printer in Asia. Ona kũhanĩrwo ũguo
kanjo ya igeranio bururi-ini nĩ ĩteteire maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE ma mwaka ũyũ ĩkiuga marĩ na waragania. Mĩario ĩrĩa ĩyumĩririe hĩndĩ ya icera rĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo thito-inĩ cia kanjo ĩno kũrĩa magĩire na mweke wa gũthũrima mĩtaratara ya kũmakwo kwa igeranio. What is the percentage error of the OMR machines that is provided by the manufacturer of that machine, because it's not perfect. 100%, as we say, is about also validation. Is the manual marking giving the same results as the machine marking? So all those particular potential errors is what we are saying is cured by ensuring that the quality assurance process is done so that we can get any missing marks or any marking marks. Agĩtarĩria ciĩgiĩ thĩna wa kĩmĩtambo ũrĩa wagũmĩire ahũthĩri a ndũmĩrĩri nguhĩ kũrora marks cia arutwo hamwe na gũtukana kwa marks cia amwe a arutwo. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang augĩte ũyũ warĩ thĩna waumanĩte kũrĩ kambuni cia ũkinyanĩria no ti kũrĩ kanjo ya igeranio. They told us that there was no charges, but it will be good for us to come with a document that confirms that the parents were not charged. Kipsang oho agĩtarĩria atĩ ti o mũhaka aciari kũrora maumĩrĩra ma igeranio kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri cia thimũ. If you want that convenience of getting your results fast, you can be able to check it in the SMS service. But the same results are available in the school portal. And in the school portal, it is free. Kanjo ya igeranio oho yugĩte namba nene ya mateta ma aciari na mathukuru nenda-inĩ cia ũkinyanĩria matiarĩ na mũthingi o wothe makĩria kũrĩa arutwo othe thukuru-inĩ imwe mandĩkithĩtie marks ihanaine. Ona kũhanĩra ũguo kanjo ĩno ĩkiuga no thukuru ithano tu bũrũri-inĩ ciandĩkithĩtie makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa arutwo othe kũhanania marks, thĩna ũrĩa ũtangĩkĩirwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwa. Thirikari nĩ ĩranĩire harĩ mĩeke ĩrĩa gũkorwo kuo ya kwandĩka arutani mwaka ũkĩte. Arutani a irathi cia JSS arĩa marĩ interns na mahetwo kandarathi ya mwaka ũmwe nĩo mekwamba kũheo mĩeke ĩyo, na oho gũtigĩrĩra arutani arĩa othe mathiĩte thukuru na matirĩ mandĩkwo nao nĩ mona wĩra. Na harĩ arutani arĩa makoretwo magĩthomithia icigo-inĩ iria ikoretwo na ũhagũku wa ũgitĩri, thirikari yugĩte gũtirĩ mũrutani ũbatiĩ kũherithio nĩ kwaga gũthiĩ kuo, ona gũtuĩka thirikari nĩ gũtigĩrĩra arutani othe nĩ agitĩre kũrĩa guothe mararutĩra wĩra. Thutha wa arutani arĩa makoretwo magĩthomithia ta interns na marahetwo kandarathi ya mwaka ũmwe kwĩrwo makeni matigũcoka wĩra angĩkorwo matikũihũrio wĩra kĩmweri na maigananio na arutani arĩa angĩ, rĩu kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ arutani aya. Akĩheana ndũmĩrĩri ya president kĩgomano-inĩ kĩa o mwaka kĩa 63 gĩa kĩama kĩa arutani NAT, mũnini wa president Rigathi Gachagua augĩte harĩ mĩeke ya kwandĩka arutani mwaka ũkĩte, arutani aya nĩo makamba kũheo mĩeke ĩyo. I am aware about the push to have those who are in the internship program confirmed as P&P. It was a deliberate strategy on our part with the negotiation with the TSA. Because of the budgetary constraints, we did agree that we take some teachers as P&P, we take others as interns, but they'll get the first opportunity for conversion to permanent employment. Ndeto ĩgiĩ arutani a junior secondary nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio kĩgomano-inĩ gĩkĩ, kũrĩa kĩama kĩa arutani NAT gĩkoretwo gĩkiuga no nginyagia arutani aya marũmbũiyo nĩguo kũgacĩrithia mathomo ma CBC. Employment of more teachers as I started, and the quest to have the teachers who are employed as interns to be automated into permanent and pensionable terms. We cannot afford to place ourselves to oppose the government of this country, because it is on the same table we shall sit with the same government to negotiate on behalf of the teachers in this department.
Gachagua augite thirikari nĩ gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na arutani a kũigana kũringana na namba ya arutwo na kũrũmĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri rũgongo rwa bũrũri na icigo-inĩ ingĩ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhutia arutani na njĩra nene. Gachagua augite gũtirĩ mũrutani ũbatiĩ gũtigithio wĩra nĩ kwaga gũthiĩ icigo-inĩ icio, no thirikari nĩ gũtigĩrĩra arutani othe nĩ agitĩre kũrĩa mararutĩra wĩra. I did tell the Teachers Service Commission when there was a problem with some teachers in northern Kenya, and some people are pushing that they should be dismissed from the service for not being able to go there. I told them not to try to sack them because you cannot punish people who are running away to save their lives. But what we have done, we have taken enough measures to ensure that we secure them so that they are given enough security, and a lot of work is going on in those regions to make sure that teachers, pupils, and everybody is secure, and for the rest of the country. Ihinda-inĩ o rĩu na warutani arĩa makoretwo magĩthomithia thukuru cia arutwo arĩa marĩ na mawathe, oro ũndũ ũmwe na arutani arĩa marĩ na mawathe nĩ morotete kanjũ ya kwandĩka arutani TSC nĩ ũndũ wa kũmeheria kũrĩ kĩama kĩa KNUT, makiuga ihoto ciao itikoretwo ikĩrorwo, rĩu makiuga no nginyagia macokio rungu rwa kĩama gĩkĩ. Arutani acio arĩa mandĩkĩtwo na kandarathi maugĩte ũiguano wao warĩ marute wĩra mwaka ũmwe na thutha ũcio maihũrio wĩra wa kĩmweri, ũndũ ũrĩa maugĩte kamĩtĩ ya kwandĩka arutani ndĩrenda gũkinyanĩria. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Tuikirie na riboti iyo nĩ tũgũcokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũhungura matũũra-inĩ maitũ, ndũgagĩthiĩ kũraihu. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. This festive season, see more on StarTimes. Enjoy 4 fantastic new channels to kick off the holiday spirit. Hey kids, jump on board for more laughter and adventure on Boeing. Wow, amazing! Explore the wonders of the world on the Discovery Channel. You'll be at the edge of your seat with the gripping intrigue of true crime stories on the ID Channel. Get some cake and a party hat as you enjoy live out loud lifestyle shows on fascinating families and heartwarming transformations on TLC. Renew your subscription today. Watch the big match, catch up on the news, enjoy our new drama series Pink Ladies, and the latest movies. Sing along to your favorite tunes to keep the good times rolling. See more, be more, do more. StarTimes. Enjoy digital life. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Kuma Emirates Stadium, Stamford Bridge, Old Trafford, Anfield, nginyagia Etihad Stadium. Nĩ mwago wa rigi nene ya Ngeretha kĩmera gĩa 2023-2024 nĩ EPL na Kameme TV o wikendi. Nyitanĩra na Gĩshimo Jose na Ng'ang'a wa Nyoka maigũkumbia ciĩgiĩ rigi nene ya Ngeretha. Ũkanehera maimĩrĩra ĩmwe kwa ĩmwe nĩ Kameme TV o ũndũ ũmwe na live analysis. Na to ũguo tu, ũkaheo mweke wa kũnyita itemi nderetinĩ. EPL na Kameme TV nĩ mwago, na to mwago tu, nĩ mwago wa gabira ka rigi nene ya Ngeretha. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tugagicokereria oro ringi ni ikereka ria keri ria mohoro Matuuraini. Thirikari ni yugite ndigwitikiria gucoka kwa ikundi ngananie ta Mungiki. Munini wa President Rigathi Gachagua augite thirikari nene ni kunyitanira na maabitha matura kuhotomia igeria riothe ria kwiyumba weru kwa ikundi ici, na oho oria kamishna wa gitaru gia gatagati wa bururi ndagetikire ikundi ici icokerere. Ona gukiri uguo, amwe ya ambunge atumia ni matariirie wagagu wa ikundi ici gucokereria, makiorota atongoria amwe kuma gitaru-ini kia gatagati aria maugite nio maraingiria nyanake ikundi-ini ici. Mubi wa Shege na ripoti ino. Ndereti igie gucokereria kwa ikundi ngananie kimwe gĩacio rĩ gĩkundi kĩa Mungiki gĩthiaga na mbere gutumura wagagu. Thirikari ringi nĩtĩtĩrithĩtie wĩheani wayo harĩ kũhukia ikundi cikaimana. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩ ũmwe wa atongoria arĩa makoretwo magĩkinyĩrĩria mĩbango ya thirikari harĩ kũng'ethanĩra na ikundi ici atarĩ gũcicaĩrĩra. Gachagua rĩu agĩtĩtĩrithia mĩbango ĩno ĩrĩ ho. Andũ aya mamona atimia matikomaga nĩ maũndũ marĩa mekire atimia aitũ, na ndĩraigua andũ magĩtwĩra icio nĩ ciana citũ itikaugĩrĩrio. Nĩ ciana citũ no atimia arĩa ciekire mĩtugo mĩũru nĩ aitũ. Ciana iria cioragirwo nĩ citũ, matiathire kũraga andũ angĩ na gũthũkia andũ angĩ, mokire gũkũ gwitũ, na andũ acio tũtingĩmetĩkĩria gũcoka. Akiaria arĩ igongona-inĩ rĩa mathiko gĩcigo-inĩ kĩa Mathira, Gachagua augĩte thirikari nene ĩkũnyitanĩra na maabitha a matũũra-inĩ kũnina mwĩhako o wothe wa ikundi ici kũriũka. Akĩũria kamishna wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri gũtigĩrĩra nĩ cianinwo kaimana. Nataka kuambia kina mama usikue na wasiwasi. Rekeri ithuĩ tũrĩ Akristiano na ithuĩ nĩ twĩtigĩrĩte Ngai, tũtigetĩkĩre gwĩtukania na mĩtugo ĩtarĩ mĩega ĩngĩtũthũkĩria rũciũ rwitũ, na ĩtũme atimia aitũ maikare na hahũ makiririkana maũndũ marĩa mekirwo kũrĩa Gathaithi, na maũndũ macio tuonaga andũ acio mũndũ wa gũkũ twakuona nao tukaigua gunyerere nĩ ũrĩa matwĩkire, na tũtingĩenda tũcoke hau. No na kũhana ũguo, amwe a ambunge atumia nĩ monanĩtie wagagu nĩ wongerereku wa ikundi ici mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ magongona ma irua marathiĩ na mbere, ũndũ ũrĩa ũngĩthararia ũgitĩri wa bũrũri. Deeply worried with the activation of groups such as Sinkororo, Mungiki, Al-Shabaab, 42 Brothers. In Kisumu we have the young men in Obunga. In Mombasa we have Wakali Kwanza Kisauni, we have Wajuku wa Bibi Likoni, and the gangsters and even those bandits are the same group. Tunasema hatutawacha kukemea na kulaani ati kwa sababu tunataka kupigiwa kura. Ngikoro hage cia thirikari citikwaria tumanĩtie na kwĩ mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake na waziri wa maũndũ maya CS Kidiki maga kwaria, ithuĩ ta atumia nĩ tũkũnyitana na nĩ tũgwĩtana. Atongoria aya oho no morotetie atongoria mwe arĩa kũringana nao maraingĩrie build the ikundi-inĩ ici na matanya ma kwĩguna kĩũteti. We have to stop this madness. Yes. Hatutaki kujua ni akina nani ama wanaongea ama ati mtu mkubwa anaongea, wengine wanatuita wahiki wa Mount Kenya. It doesn't matter. Wewe kwanza tunakujua. Uliwahi kuja nje ukasarenda ukasema ya kwamba nilikuwa mbaya, lakini sasa mimi tabia na mienendo nimechange, sasa mimi ni mtu mzuri wa society. Wewe unarukaruka huku Mount Kenya tunakuona. Ona nĩ matwĩte atia, ona nĩ mauge atia, ithuĩ nĩ twĩharĩirie na athuri a kĩama nĩ maratũ supportire, marauga matingĩenda ũhoro wa Mungiki, na tũraririe ũhoro wa Mungiki gwitũ tondũ nĩkuo ũkoragwo. Na mũndũ ũra support group cikũnyarira arĩa angĩ, cikũruta ciana citũ mĩtugo mĩũru, cikũgiria biacara irutĩke na nĩguo economy ĩritũhire. Ithuĩ tũtirĩkira na tutikwenderio guoya nĩ mũndũ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mubi wa Shege. Thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte ĩrĩ na ũritũ mũnene wa kĩmbeca, na nĩkĩo ambunge matakoretwo makĩamũkĩra mbeca cia kĩgĩna kĩa ũkũria wa icigo cia ũmbunge NGCDF. Minister wa kĩgĩna Professor Njuguna Ndung'u niwe ũhithũrĩtie ũhoro ũyũ, akiuga ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe bũrũri nĩ ũgũmĩirwo nĩ kĩng'ũki kĩa ng'aragu na ningĩ mbura ya El Nino kura mbeca kũrĩa mbeca ikoretwo ikĩrorio.
Ari mbere ya kamiti ya bunge igie kigina minister wa kigina Professor Njuguna Ndung'u ni ekorire ari na ihinda iritu akigeria gutariria bunge niki kigiritie makoro mamukirite kigina kia ukuria wa icigo cia ubunge NGCDF no mwena-ini wake minister atengemania maundu cararuku akiuga ati thirikari ikoretwo iri na uritu wa kimbeca ihinda-ini ria mwaka umwe muthiru. In 1 year, Kenya has gone into two extremes. There's a severe drought, and now there is El Nino. In both cases, we have reallocated budget, a supplementary budget, and recurrent budget, and even development budget to save lives. If we go without any CDF money, we are just going to plunge ourselves into a burning fire. Gwikinyia gwake mbere ya kamiti no gukite muthenya umwe tu thutha wa abunge kumururuka cikaro-ini cia bunge magiteta ni gukorwo matamukirite mbeca ici na kuria marerumire kini ati matiguthie rutha rwa thigũkũ mataciamukirite ona gutwika umuthi minister neranire ati ni makwamukira kigina gia ciringi bilioni 5 gukinyiria kiumia giukite. The contrary is the situation. We seem not to be having any money at all, not just for CDF, but for everything. But CDF is touching the hearts of people. The new administration faces the reality and tells the reality the way it is. But we are also sure that the world has mistreated us quite for 1 year. You can see the extremes. But let's hold on. We are trying to everything, just like you have said. Anything that is possible that can be done will be done to make sure that we don't get into that. No hari kiria kiheanire dalili ya kuigana ya ati kwaya gukorwo abunge na Kenya ni magubatara kugatha mucibio na makiria matuko-ini maica ikuhi. Minister augite ati gutire hindi thirikari ingitiganiria kwamba kuriha mathire maria ari namo ma mabũrũri ma nanja niguo ya betangikire mabataro mangi guku Kenya. Not getting adequate tax revenues. So you can imagine. In fact, if the chairman can tell you, when you devour the development budget, it means that you remove the capacity for even future growth. So in a sense, we are struggling just to be on the same position. Hamwe na uguo minister uyu ni atikirite ati thirikari iri na uritu wa kuriha nginyagia mishara ya rutu wira thirikari na ukiri uguo oria thirikari eheo ihinda riri irathie na mbere na kugeria kwarira mitaratara ya gucokereria wonjoria wa bururi. Facing a serious liquidity crisis, and that is why we can't come in as fast as we would like to, but it's not a solvency problem. But sometimes people are rushed to say we want the money today, otherwise you are dead on arrival. Sorry for using that word. But you end up taking measures to solve the problem, but those measures are not well coordinated and they can actually ignite solvency challenges. We want to avoid that. Thirikari iri na thirĩ wa CDF wa mũigana wa ciringi bilioni 22 kuma rĩrĩa mwaka ũyũ wa kĩgĩna wa 2023 na 2024 wambĩrĩirie. Harĩ mweri thirikari ĩbatiĩ nĩ gũkorwo ĩkĩrekereria ciringi bilioni 4.5 ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 thutha wa gũkorwo ambunge mamũkĩrĩte o ciringi bilioni 14 harĩ ciringi bilioni 54 iria mabatiĩ nĩ gũkorwo mamũkĩrĩte mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri. Haya, riboti ya kĩeha mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 60 nĩ aroragirwo na njĩra ya kũgũthwo na ithanwa kĩongo thutha wa kũhobanĩrio nĩ mwĩkũĩrwo nyũmba gwake ũtukũ wa ira akĩenda amũnengere ciringi 12,000 iria arendetie thenge yake. Mũtumia wa mũthuri ũyũ na andũ angĩ erĩ a mũciĩ ũyũ matigĩtwo makĩhonia nguraro thutha wa kũgũthwo na ithanwa hĩndĩ ĩrĩa mwĩkũĩrwo aratabanagia gĩko gĩkĩ. Mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi nĩ agwĩkinyĩtie itora-inĩ rĩrĩ na atũharĩria riboti ĩno. Ũtukũ gatagatĩ nĩguo mwĩkũĩrwo ũrĩa ũrerĩkana gwĩthaĩte na ithanwa na maguta ma betũrũ ekinyirie mũciĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ itũra-inĩ rĩa Kĩgoro mwena wa Maragwa Range na kũraga mũthuri wa mũciĩ ũyũ Peter Kamau wa mĩaka 60 akĩenda amũnengere ciringi 12,000 iria arendetie mbũri. Aingĩra anjoire ithanwa na toci ang'ũrĩkĩte akĩnjĩtagia mbeca. Ndamwĩra niĩ ndirĩ na mbeca. Anjĩra nyume andindĩkĩte na nja akĩnjitagĩrĩria maguta na nĩekwambĩte kũminjĩria maitho, koguo ndingĩmũmenyire wega tondũ nĩanjikĩirie maitho maguta.
Ni acokire athire ndindikite na kuu nyumba akinjitagiriria na guku thutha. Twakinya nyumba iria nene hau riko-ini niguo anguthire hau na ndagwa thi nderigwo. Kuringana na Naomi Nyambura uria ni umwe wa andu aria maronire giko giki gikihanika, mundurume uyu aramwathire amunengere mbeca na riria aramwirire ndari arakururio kuma uriri na araringwo mutwe. Kaire tugacukumanio kaingira amwira ndukanguthereke ngwirire mbeca haria iri. Niguo erirwo mbeca haria iri. Erirwo mbeca niguo ire mbeca na thimu. Ciuma 12,000 iria ciuma kabeti-ini kau aheanire na thimu cioyo na ciathie. Mbeca irendetio mburi, thenge niwe irendetio 12,000. Mutumia wa Kamau Jeni wa ruguru niguo arerire mwikuirwo ndakaguthe muthuri we ringi ni akumwira haria mbeca ciri na arikia kwiranira miato nake araringwo mutwe na mwikuirwo arethara na mbeca na thimu cieri ya muthuri na ya mutumia. Muthuri aguthirwo mutwe etagwo James Kamau na mutumia nake aguthworo mutwe na etagwo Jeni wa ruguru. Muthuri ahurukiire Murang'a. Riu tharikira ino itigite aikari na ciuria nyingi, kimwe giacio ari niki kigiritie maabitha borithi thiini wa kaunti ya Murang'a guikia ngono mwikuirwo uyu kuona uyu ti mucii wa mbere ona kana wa 10 kunyarirwo na njira ta ino. Giki tikio giko kia mbere na guku macamba-ini ngi andu ni mathumburagwo muno, koguo no tuhoe ni gukubatara ugitiri muno na ni tondu uri uratuika urokire na aragera ngereno ya kuragana aratuika arathaite na ithanwa. Gerard Wambugu ni muthuri wa itura riri ria Kigoro akioya maabitha aria mari thiini wa ceceni ya Kigoro macokio kuona ni meheririo na makiria tucokerio borithi iria ciari hau Kigoro nigetha ona aikari a Kigoro magie na thayu ni tondu station iriho na manyumba meho, koguo no borithi tukuheo. Kamanda wa borithi thiini wa kaunti ya Murang'a Kainga Mathiu augite uthuthuria ni wambikitwo na gikuo gia Kamau gitikurira thi ta mirio yangia. Matanya ma mutigaire James Kamau marari gwaka nyumba yake ya guikara na mahiga maya no matina kinyanira thutha wake kuhithukirwo na ithanwa utuku wa gukia umuthi kuona una ndanahota gutwarithia ngari ino yake agithie thibitari kuria Murang'a. Wakiigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Ni riboti yake ha muno makiria kuma mwena wa Maragwa kaunti-ini ya Murang'a. Twitikirie tukorwo tukiamburira hema itu haha ya mohoro Matuuraini no tuguthi na mbere na gukwenjera mangi maingi mari ugukorwo kihinyirio na gutamburukirio wona cihanda thaa 3 cia utuku na Kimani wa Ngũnjiri. Tugakwendithiria wiroreri mwega wa tabarira iria cikurumirira. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a tuguteithanagia na Nyambura wa Muca mwathiriri witu na njira ya ciiko gia na hwaini muhoreru.